tuko tukiroriria maundu matiganite riu mothe ndira toni uhoro wigi kindu gia kana kindu gikene tabata wa wetereri na ukiririria na tukiari ugu wega wikari ukimenyaga ati riu ikireka riri rugamirwo ni kambuni ya Atlas Mabati na andu mendagiria mabati mari ati nimo mabati mega magutigirira ati we urenda gwaka nyumba yaku no ukorwo kinyaniria uhoro uyu na makiria we ukiri hau ugu na niraigua ati ni urakorwo ugiaka ni wenda gwaka kana ni wina itanya ria gwaka hindiria yothe gwiciria kugita wiciria uhoro wa kambuni ya Atlas Mabati ni tuguthi na mbere ni kana ni gwikara ngigutaragiria kuria makoragwo namba ciao cia thimu na makiria otoria tugukorwo tugithie na mbere guku ni kwa Muthingi TV ni twacokerera ikereka ria gatatu ndire wiki guku studio nduriga kumuona no riu ni agicokereirie twari ho twa bata wa wetereri na ukiriria na ndirakirireirie ginyanagia aracoka karibu sana. Thank you muno Duati. Ushina na udina thayo. Yes. Eni Andu matire ikogite muno. Ketugene rere ni uhosho agwete no gufundithio kaundu kau na Ngai ni mwega at least ni twagicokereria no ndina thayo wa Ngai na ni njigitwe wega ni hamwe na nyumba yako na nginya kamenyerera ona ngoro yako. Good. Eni Aya karibu sana muthenya wa mothe turari uhoro wa kindu gigwitwo bata wa wetereri na ukiririria na makiria muturira-ini andu ingi ni maga kindu gitwo wetereri kuga ati ona andu ingi na Biblia ni yugaga ati ni gweterera ndetereire nginya uhoro ucio gikinyanira tukeri uhoro wa wetereri turari uhoro wigiki weterera ri ni tuhoro patience. Yes. Ni ndwa mundu ucio wi hau urari gweterera na githungu ni kuga ati turari uhoro wa patience and perseverance. Yes. No thing wa patience perseverance is works more for the completion yaku yako we patient for you to meet the goal. Tuga tiriri patience kana gweterera nikuga no ndu ucio mwenyewe wa kurorereria hari othiete uka wave ukaga na display wa wave kana kurora maundu maria mangi ukarora mbere. Kuga atiriri ni ndirenda utwika kina na yetha tuya kindu kiu ri no nginya uge na gweterera na thini wa gweterera ri he maundu maria makoma mari involved ni yetha ukinyire kindu kiu wetereire nigauga hena witikio nigoi na hena kindu twa mwihoko thini wa gweterera hena witikio na hena ki mwihoko mwihoko la kwira atiri rucio rwakwa ni wa gukira ruo umuthi wakwa koguo hena mwihoko thini wa gweterera hena mwihoko na hena witikio no nginya baba uge atiriri no ngejitekie undu ni ugakinyanira niketha ugakinyanira ri ndo ngithikire mwihoko wakwa uri on the right key na the right position na thini wa gwitikia ri na gwetere na kwihoka ri wihokaga ki mweki wa maundu maya na mundu Ngai wonderful no wanyita no ndo kuga atiriri thini wa gweterera gukuri ni ukwenda gukiririria mtu ni patience. Ukiririria atiriri you do everything possible na everything that is doable nigetha ukinyanirie kiwetereire ati niwe maniwenda wauga atiriri ni ndirenda ugakorwo ndina holder wa master's degree ni ugweterera miaka iyo itatu ina we thukuru na nigetha nobody I can wait it's not far. No, kuyeni atiriri what happens in the 4 years can you be able kustahimili the pleasure that comes with life and that is why we bring now in perseverance. Haya kitura ni atiriri process ino ya gwetera ndikoragwo ihuthu yasha mundu ni ekwirweterere kuona ati ona mutumia kigia ndani kahinda ka mieri kenda niguo ehingure ari wetereri-ini mathina maria magumagira mundu hindi iria wetereri-ini tungiuga ni tamariko undu wa mbere ri tuga atiriri ni weterera no nginya persevere persevere ki mathina macio raugo horo wamo mutuga you have to endure the pain na persevere maundu mamwe tondu thini wa wetereri ri one tu na example njega muno na huthu ya mutumia muritu niguo mutumia uyu muthenya ira menyire ni muritu ri ni ambie kuira ngoro gutahika niguo no da give it up likana we ena wetera mieri kere no ikiatia niguo ikinyanire akanja kumenya tiriri mundu aira ngoro akagate
solution yake ya koira ngoro Yes. akinya handu mwiri wake gwacenjia shape Mm. agathi gwetha nguo cia kumuiganira. Correct. It is a challenge Yes. because it comes with a cost. Mhm. Niguo Yes. agapasevia no horo ucio. Yes. Akuthiite uguo ri akinya handu Yes. nianjia kunoga. Yes. Anjia kunoga ri akanjia gwetha ways out nikiga tumanoga no ndikanogio ri Yes. ngwikate. Aha. Good. Uguo ri ni apasevia nigetha menyino kenda ri igakinyanira. No thiini wa kupasevia guku ri kinya eke thiini wake kiritoa wetereri wake thiini wa wetereri wake ri ekire mwihoko nekire witikio. Yes. Witikio watiriri nima ndira ngangana no ndu ndina uguo no rucio rwondo uyu nie njira ko ruri wega makiria na to wega makiria ati undu ndirenda ri ni wakorwo imukinyaniru. Correct. Ukinginyira. Aha. Niwanyita. Yes. Ngatugia he maru tangĩtigithũkania. You can't do away with patience, perseverance, hope and faith. Maundu macio mothe no moka makorwo hamwe. Ndurere thiini wa wete na menye the main of all this it is patience. Patience ni kĩndũ gĩake gĩkuĩte maũndũ maya mangĩ mothe. Even in whatever you do every day. Thiini wa mathĩna mageragĩra rĩ mathĩna makorwo nĩ hinya kwagwo korwo nĩ thayo ku discourage wo thiini wa wetereri kugena rĩ na enticement ukerwa atĩrĩrĩ mbona si lazima ungojea ifike hapo si ufanye ABC shortcuts. Correct. Wanyita ma nĩ mathĩna marĩa ũkũgerera thiini wa wetereri. But the only thing ufatio ko ino ni atĩrĩrĩ no nginya ko wina a deliberate decision na mtu principle yaku ya atĩrĩrĩ kĩrĩa njĩtereire rĩ ona kũngiura mbura ĩno ĩraura ya mafuriko nĩ nguoya ibu na ndĩkĩre gambuti na no ngũthiĩ. Nĩwanyita nĩmenya hena ũndũ ũmwe thiini wa gweterera rĩ ũngĩahũingĩria perseverance rĩ ũkoraga rĩu mbura nĩ yaura kĩroko handũ ha gũkĩra ũthiĩ ũgethe wĩra ũgacoka toro. Atĩrĩrĩ nĩ harĩ na andũ matakoragwo na wetereri mũtũrĩre-inĩ. Ona mundu ni gukuria urutaga where do you get that patience urutaga ku haya na mundu ucio no korwo ni ona ringi ni akoragwo na effect ya gukorwo ati ni mundu urakaraga na ihenya kana mundu ikaga maundu macio mundu utari na wetereri muturire-ini ucio ni mundu hana ati ni ndo my very ration ukwa mundu atiriri afatie uthie thukuru athama miaka 4 no ndangĩthi thukuru so ega atia akariha mundu amandike na meke maundu mothe acoke arihe degree. So mundu takwa ari low cooked. Nwanyita mundu nakwa na lot of challenges thina muturire wake. Was number 1 ndari kindu ageka arikie. So skills ciake ri ti ndako icire nginyaniru. Aikone thini wa relationship ri mundu toyo ri ukoraga every other day ni ara break up na girlfriend ni ara break up na boyfriend na kwa mushida ina ndo kwao ni ara kariyo ni mwalimu cause that one ndo mali kindu kimako mena kio na kwa matiguaga cause they are like oda kujirira kawandu waka kuma ndethi kinyonyere o muthi why can't I send someone to go and do it for me and not about very lazy. But one thing in this situation ya mundu uyu ri ndamenyaga ati ha maundu reka matari ma kawaida kinya agakinya age ira koragwo ri ya gutegemea unini waku you realize I think I lost it. The difference between patience na mundu type patient ni atiriri nda irio yo rugaga ndu compare murugi wa githeri murugi wa mucere tukima compare same case tuzikombe mundu akuruga mucere na mundu wa indomine adosho ni matiganite about the nutritional value issue what is the nutritional value ni kiria mwiri waku no thino irio icio ciothe ri ni ri kwina value igitheri how many hours do you take to cook githeri madama no nyita it's about patience really about patience halo ri indomine no indomine ni kia muhe utire no kuhuna ho no nutritional value no le betere aruga githeri kiria ete boco cio citheruke cihie wega niguo etera mbembe itheruke ihie wega niguo akuria kindu gibacirire na kiria gibacirire ri akora kindu kinini muno kimiganira mwiri wake
timwe hinyo ya gwethaga. Good. Unlike mundu wa idomin, na uye pakiti kana shikana, which is very expensive. So when you choose not to be patient, you lose more in life. Yes. You lose a lot because it is so expensive to sustain yourself without patience. Ndogihota kuikara utari na kindu gigwitwa patience muturire ni uguo ni gurenda gutwira. Nikiago. Utari na patience ri ni go spend muno other ni gutumira mbeca nyingi muno kana maundu maingi muno including your emotions. Ndomekoraga no igirire ta relationship ni kana kihiko-ine ona kana nyumba-ine ugithie kundu gikora ate mundu uria moikania nake ni mundu takona patience wita muthuri wita mutumia ugucoka uguthie atia atire ndakinya handu learn that muthuri wako ndakona patience mutumia wako ni mundu takona patience ngumuhando atia kinya atire wewe na patience wewe mwenyewe wewe mwenyewe wewe na patience because another thing undu wothe kwa within waku ri na ni urenda na hena uigiretie witagwo wendo thiini waguo ri ni guteithagia gutua kiria wina kio uria we urenda. It goes very easy. Undu aikoro ni mutumia waku ni mundu wa kurakana ihenya ri ni first of all you go back and ask yourself what triggers that. Tundu wewe defend niguo when was stardaga mutumia waku na come understand because we don't understand but in you understanding that person you are able to live with this person calmly. And one day this person never realize akanenika go demu mademu negeni. You know why? Because you who knows what is happening you just we kuhorera no choose kuhorera ri ukathoreka maundu maingi thini wa muturire wanyu no yumwe nake how go wa mucie ugatere ona no ciere mwana tari mwetereri mwana wadaga wa mwitiaga awetio kamone awetio kamone ni wega ta muciari especially muciari wo muthi like tutuke andu akumenya atiriri tufundithie ciana citu patience and perseverance ategweterera na gukiririria thini wa gwetereri ucio tondu wa riri ungiaka mufundithia maundu macio ri nikio no muthi ndagathie thukuru ri ni mbara gugathika mucie niki ndumufundithia no weterere ne sawa mwangi wenda uthie thukuru wana gugure kiratu kieru katu ni mbeca cigana ndathie kura ndakora bata mandia 2500 tondu ndiriri ikira gikirwa na kio thukuru weterere njethe mbeca ngugurire ukirirerie wekira iki gikuru tondu ni mbeca cigana umufundithia atiriri ona iki gikuru no kiraruta wira ri gitumire gitererie kiria kieru nigetha muture waku uthi na mbe na tukumwonire terere no uthio kombe nigetha umugurire cause wa inka cost yake na ni loss ndore ha wathi gukomba ri ukari ha na uthi kuri hari agoka nya shati na unina tarukire no anyita ndo mfundithia terere ati uria we auga uguo niguo kuri ndwati horo wa gweterera ri tu wa mundu umwe ni bitu ithuothe kuma mwana kinya muthuri uria mukuka mutumia uria mukuru ona thini wa witikio ukondu gweterera wenda nenda wena wa madam uhonoke umuthi ucio wanjie kuri na thiomi oketuke muhunjia what happens with that kind of a person akagwa na ministry etare nduke onaki ni kurigarigio na ni hote nda tuigire no nyita uturi horo wa kindu gigwitwo kugia na wetereri na makeria kihonoko-ini kana bata wa kugia na wetereri hindi ya twagwitwo horo wa kindu gigwitwo ti kihonoko-ini kia mundu kuona ati witikio wa mundu no mena guni thio ucenjetie mahinda kwa mahinda na makeria nikio turagwo rumia witikio wako no hari na mundu koragwo kana kinyaga handu akagia na kindu tungiuga ati ni agia na wetereri uyu no ri ona wetereri uyu agakorwo akiona ati onetereire maundu make ni ta matarakinyanira oguo rauga ugakora mundu he maundu maria atanyaga he maundu maria endaga he maundu maria atuire eriragiria na mundu ucio akerwo ati wona we gwatira kihonoko maundu mau nimeguka very automatic no aketinda akirwo ugia na wetereri maundu maku ni marioka kwagira hakinya ni hathiaga atiriri he undu umwe njira wa honoka ri ni manwira wa maundu macio mothe honoka nigetha maundu meke atia make magirire na ndirahupo atiriri ucio urakwira atiriri thini wa kikaniro kia chugaga atiriri ati mathia ngai no thingu mbere ya maundu mo
mothe na wamathia Ngai no thinguri maya mangĩ mothe nĩmegwĩka atĩa na ũkameyongereire kũria nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũmathia Ngai rĩ nĩkĩ ũrabatara nĩgetha ũmathie Ngai nĩkĩ nĩgetha ũmathie ũthingu nĩkĩ kĩrabatarania thĩinĩ wa kũmatha Ngai rĩ nĩ harenda gweterera nĩguo nĩ harenda gũkirĩrĩria gĩtũmi nĩkĩ no nginya ũikare thĩ woe kĩrĩkanĩro ũthome wetereire nĩwanyita thĩinĩ wa gũthoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ ũthome maũndũ marĩa megũgũteithia kũmatha Ngai ũyũ Ocoka ũndũ mũndũ marathiĩ kũmekĩra in practice rĩ kana kũmeka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrĩa kũrĩ guo marĩ ũgakora atĩrĩrĩ harĩa wathiĩ ndũrenda gũthikĩrĩria no nginya ũkirĩrĩrie ndwati gũgũcokeria maũndũ moru ũkwĩra maũndũ ma gũtũrithia ngoro no nginya ũkirĩrĩrie ona atakwĩra mũrarĩ nao rĩ makwĩra atĩa tũkuona na nĩguo kinya ũrakoragwo hana ona nĩwe nĩwanyita nĩwanja kũnyũrũrio nĩ arata aku no nginya ũkirĩrĩrie tondũ no nginya weterere Ngai eke maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no nginya ũkirĩrĩrie no ũngĩkorwo wĩna ũkirĩrĩria na gweterera thĩinĩ wa ũhonokio rĩ haha wambĩrĩria gũkorwo ũrĩ mũndũ kinya ũrendereithia maũndũ marĩa ũrabundithio rĩ ũkoraga mũndũ ũcio aikaraga mwaka ũmwe nĩ backslide akahonoka rĩngĩ atũraga game ĩyo ya kũhonoka kũgũa na ti kwenda gwake nĩ matua marĩa mũndũ atuaga makĩambĩrĩria nĩwanyita atĩ mũthenya ũrĩa wahonoka no ũtue matua matĩrĩrĩ nĩ ngweterera gũturwo nĩ Ngai ndurwo nduĩke kĩndũ kĩrĩa we arenda nduĩke na nĩgetha maya mothe arauga nĩ akũnyongerera rĩ anyongerere nĩwanyita hoti kũhoya mũno kana kũhunjia mũno utumaga mundu arathimwo abana hena principles itumaga ũrathimwo eni nacio tukagira wende twa kuhoro wa kuhunjia mena tuka kuhunjia tukagira icio principles itumaga ũrathimwo horo wa terere ni ni hoyaga mathaa matatu muthenya thengio muno no hoya weka ate ni wahoya ni sawa weka ate nyine njwe kuhinga alafu wahinga weka ate hihi thĩinĩ waku ũrehinga nĩgetha hagĩe na ũndũ warugo wa naihenya kana nĩ oho no he mahoya tugaga atĩrĩrĩ ihoyo hoyaga rĩgatuĩka answered kana rĩgacokio hau hai hoya rĩngĩ hoyaga ona tũndũ rĩrathiĩ no hoya rĩngĩ wĩragwo eterera rĩu haha weterera nĩho tũrĩ haya tori ũhoro haha gweterera nĩho tũrĩ mundu uri utari gweterera directly can you no learn is it something that mundu agikara thi o learn ati ugetene tene diary mundu ari na patience muturire-ini but ni undu uranite ni kaundu jukite rumenyete ni kaundu jukite defundithitie and I'm proud that omothe dina kindu gigwito is it a virtue is it a gift niki you have said very well it's a virtue yes aterere nĩgua ndambĩrĩria rĩ wa gweterera na nĩkĩo tumia bje gweterera yes ni maũndũ mama mũgũthire correct thĩinĩ wa haraka thĩinĩ wa ihenya maũndũ mama mũgũthire watagatĩini makĩmenya we haha nĩgetha ndũre wega rĩ nĩ gwĩbundithia gweterera na nĩ no patience no yokwenda patience thĩinĩ wa feelings na thĩinĩ wa actions good no nyita weterera thĩinĩ wa feelings ciaka mawĩigwi maku na thĩinĩ wa mawĩko maku nĩwona na nĩguo mwanake akĩrwo atĩ nĩ mũirĩtu etererai kinya muhikanie nigetha maundu ma mwike atia mugakenerera kihiko-ini mundu waigua uguo erwo ri erwo etere kinya kihiko-ini ri ni agakwira I thank God I waited haya tuthiete wega muriro wa Muthingi TV na ndirakwira muthenya wa muthi tabarira yo muthi rugamiriru ni kambuni ya Atlas Mabati na aria kikwiraga ni njorua na ni nguthi cia gukorwo makendia mabatiri kana makokuri mwena wa Ruiru Committee Road na ni thutha wa kiria tungiuga ni Ruby's petrol station koguo mari hau na makiria we ugikorwo wina bata na ura kanyumba thaa ici kana ati thaa ici ugo kwina mbura na he fundi wanjirire ati ungienda kumenya nyumba yaku ni yagira eterera hindi iria gukaura wone kana ni kaingeria mai wona ndina ingeria mai na makiria na mbura teno irakiura ukamenya ati ru nyumba yaku ni yagitirwo wega no mahurire namba ciao kugira namba yao ni 0743 4419 kana 0743444418 na utudai gutaria makiri kure mwena wa Ruiru Committee Road thutha wa kiria tungiuga ati ni Ruby's petrol station tuthi na mbere good
Na wali hora mafati. Ndiweka wendo wende ukoro kana wina nyumba raka andu megwitwa Atlas. Russia ni andu a nguvu muno by the way. Andu meta Atlas Mabati ni andu wega. Yes. Na riu no me riu ndamwega kana uri wa ukenania ni atiriri. Yes. No mundu no ume umukore na ku mwena ucio ki. Ndaci ukora wereke gwira ugo wa mera. Yes. Nduramenyaga nyumba yaku no yure no kura ule wakora hena irima ukariguri na rero mia ndakete ndakirari wathi atia riu koguo ni wega ugo akimera mathie kwa Atlas Mabati makigura mafati mamira yothe ni make magite magire makuo ni ruhuho no we kwa na riu naguo kaini mwega no ndamenya ruho twego horo wa ruo ri tukinya guku kaini mwega mana ni turahagia atiriri kima aigwira Kenya kinyire Nitwetaire Ngai muno inde inene. Yes. Nitwetaire kirathimo. Rugo tutiro karuhani ati. Good. Tutiro kana muyuro na kana. Mai akare na muro kana mafati makare mena hinya. Good. Tuthiete wega twari horo wa kindu gigwitwo bata wa wetereri na nitako ndakuria kiuria. No ukorwo ukigia kana no virtue no ukorwo ukimigia thiini wako. Ati ndari na wetereri. No riu kuma hindiria. No ukuruta ku ni mahoya kana ni kukuruta no kwa kwaliro to gweterera nwanyita no muturire nugo fundiragia mundu na wendi wa Ngai correct wakora mundu wa gweterera tondu no watu waterere seek ye first his kingdom and its righteousness atemathia Ngai no thigu wake mange mothe ni ukameyogereire no mukameyogereire ri ni party ya maruta ma turaji horo wa mu okwa atiriri ndroe kwehumba wega ukanja kwehumba wega ndiri ni guthomo wathomire roho wa Ngai ndikio ari ho nigetha gufundithie maundu maya good ndroe kwendana wakwa nwanjia kwendana ndende maulaga mbeca ni maundu manene makorata ari maundu tukahe Ngai the others it's not ti maundu ma mbeca ti utonga utuwa guku thi ona utonga waku wa ngoro na gweterera ni party utonga waku wa ngoro ukiriria ni party utonga waku wa ngoro itumi niki ugikorwo ufundithitio gweterera thiini wa mwathani na gigikwire we wonaga andu we urimeraga tu ni gukwagirira nima we ni metha mamwiri ni marona no makira magakwira ni gwika atia mamwiri marakwira ti kwega mamwiri marakwira no tathici no gukuhana mamwiri marakwira ithuothe ni tukuo ni mai ni gumaitha mamwiri marauga no thiini wa maitha makira ni atiriri hena Ngai thiini wa gwetereri uyu dokumo hana ro hana gaida Nino wasa gutuka atiriri thiini wa maruo maya mothe uragera ri ni motuga ukirirerie aka mushifi fio mutumia aka mushifi fio muthuri mwanake aka mushifi etera muyetu uti undu gitengera etera dai kudwara thie etera ni mbamwe ni ureta nane wa ina nyimbo tigana mwiri etera no ho Ngai thiini wa gwetera guku nigetha ukiumeyo kama wikindu kiega makumbi maria tugeragira muturire-ini challenges of life ni matumaga ringi mundu ugathingitha kindu kiria tungiuga ni gweterera gwaku ni wetereire na ndiu niki gicungagira ukona ati aha ni ugututariria mundu etereire hindi ria akinyanira kana watigia hani ukinyanire hari urenda kana kioneki giaku gikinyanire hau ni ho ngumarehaga kindu gigwitwo temptations kagwire mwikwiga atiriri mabura mehaga magikatia makirika mabura niki ni maundu na iundu ihukanio good niguo kana maundu maroka we mena makuanitie niguo mehaga magikatia makirikia nduma etumanari ugikia huo ni ukudada kugatiriri we wetereire ri ende wona ni kwagya nduma fio nikia lifa fio ndo gutiraingirana ni kwanyitana correct menya hede ni rawe hakuhe kumukania ndio na haha ai ni gusarenda ai hati na ha nona hau hede hau ati no akinya handu wa igwa yaku ya kwira enough is enough please melikania we are in waiting we are in waiting good we have worked for all these years up to here we are only remaining 2 minutes what do you want me to give up wacha tungangane hau heka hawa ka akwira atiriri ndao nini hapa unangojea tiu demu na mngojea nini unadhania hata huo tatani kwambia wewe ni vajo
nani alikwambia na ndio umota ile miaka igana 3 na mwatiga merie na mwekio hiki no noje kwirota rere yes ngoma naje kuhunjiria no reja kuhunjirio ni ngoma nawe weterera yes ni kafa umenye atiriri when you make a decision to wait kana hede watu itwa ria gweterera stick there ni nafatara stamina tugire atiriri wetikio ri na mwihoko ri ni tuyene ndui na iyo cia mugadire na mutorire uriku uyu twambe our topic ni horo wa ukiririria na gweterera niguo no tugatiriri hena iyo ri ya rugendo ni ruriku no rwa gweterera na niguo hote kumiriria yes ni wiro riri mwihoko na witikio eni rutira makania no ndina mwihoko tiriri ikitereire ni yako mwihoko ucio ri every day wathi kulikana ukaririkania hena mwihoko yes ukaruma gaciko kameria ukamashiko yesha witikio ndo faith is more stronger ukamashiko igiri ukathia yes ngetha riri iki wetereire ikamakire kiega thahabu njega ri ithiagira ki yagira mwaki-ini mwaki uyu ri no ndeka 10 yes tukaga muno mwaki ucio na ni mwaki tika mwaki nike mwaki cina cuma ino ithigatuika ki ikatuika thahabu na cuma ino gicinwo ri ithia kaguthaguthwo kagarurwo ringi kaguthaguthwo kiririria tondu we thahabu iragera mwaki-ini na rucio ri mauga you are really shining okay na thahabu ino ingirutwo itarikitie kuhia ri ni kigithia na mbere it backfires correct no mwaki hie biu uburo yeketa shure ihie iguthaguthwo eudaundu mwaki wongererwo biu kinya eform kiria kienda guform thini wa shape ira irenda guform thini wa thahabu iyo yes ogwo we ni we thahabu we ni we cuma na cuma ino yaku ri no nginya twike thahabu yes ro nya wiki atia ugera mwaki-ini na mwaki uyu ri do the level do igana atia do negwi ku yatumirwo thini wa mwaki uyu ngoda kwa thini wa mwaki uyu ri kiririria ruo ruu kiririria mathina macio ukira tene ruta wira mwanake ukira tene thie witume mutumia ukira tene thie witume ni ndo weterere mani mathire wira uyu mai kogero mushara ri mani madukire wira uyu miaka mingi hau raugira ogwo menya we hakwe ukinya chokera hau raugira ogwo te hau ranegenera mawe hakwe ukinya legi hawaje kwa ndine koli saini choke go next week kete maje go promote aya na oyo wa rethi waku ni wa promote hawa oira moko iguru hindi chetho kwa ngora yaku ya kwira enough is enough mona hau tawe taka mushamanio we taka mushamanio we wiki we ulie ngoro na tele ngoro ni nawe tu uye ngoro haha na ndwati haha mwiri wa ndwati haha omurie ngoro twabitha fare no ri 2022 twere tha ici 2024 taturekia wira uyu ri 2024 December what is the difference haha ni miaka iri na 3 na ni mieri 5 so what is shorter ni hakuhi no coka thutha kana uthi na mbere we uri icio mwe uri icio ri ukora atiriri kaba kumiriria miyini 5 we ukira coka na thutha ngamberia ringi gweterera horo kidu gitagwo patience ni tori horo kidu kigigito impatience they go hand in hand kwaga gweterera ngotuge atiriri uraga gweterera ri overcome ati horo cio thini no maundu maya mothe twaria ri ndori kinya horo wa mundu utereta gweterera uruga atiriri utenda gweterera ri one ndari time ya anything ndai mathaa mawika anything mundu make ni makuruga ni endwa indo mini ngo tugire anda kuhe wega muno ando abatari patience na indomine ni mari ha indomine and we are using indomine in this context ya tere tuti what indomine iyo njuru tugo horo ambe timing because that's only easy way ya lemon ku understand horo wake ndauga tere indomine ni shida ikaithato no githari ndike mathaa matatu so we are comparing the two tuga tere nutritional value ya githari ri higher ukira ya indomine meaning
utari patiently ndari hende akaga na kindu kira nutritional value thini wa muturire wake unlike yo wa gweterera ne akora akwira atiriri ithigakinya haha ri ndagereire no hale wewe atiriri simadheri kwanga meajiriwa huko so mimi sasa nipeke papers zangu huko nikapata job so I don't care nikitoka hapa nitaenda ingine tu mundu ira kona ndu ona muthini wake ona tarodo munene na no menye thabari no ya gwetera hari ndu mugaga ni na no wagithi ni mutugetiri gwitwo Pastor Timothy Gachau thank you muno mutugetiri auga ati hena ndu thabari no ya gwetera ndikoragwo ihutho especially in the ministry asha unakosa how I think that is a topic by itself my dear all our ministry yes especially today njagi halo wako honoka ndi halo wako honoka njagi halo wako honoka ha yes ministry without patience